Maabitha augima wa mwiri bururi-ini wa India ni marikitie gukindira ati gukinyiria riu ni andu eri monekete na virus muthemba wa Nipah mwena wa West Bengal na kuria maigitwo keheri guku mihango ya gwethana na aria mangikorwo mahutanitie na njira imwe kana iri ingi igitwarithio na mbere kuria amwe monekete matari nayo. Virus ya Nipah yumaga nyamu-ini na ikagwatio andu na njira ya kuhutania na irio ciina virus ino kana nyamu makiria ngurwe. Dariri cia virus ino ya Nipah ni ta kuhiuha, kurio ni mutwe, guturwo ni marungo, gutahika, guturwo ni mumero, na ingihirira mundu ni aremagwo ni kuhuhia, kuimba tombo wa hakiri ona gikuo, na gukinyiria riu gutire njanjo kana kihonia kia maruru ma virus ino. Ona gukiri uguo, ti rita ria mbere bururi wa India wanandikithia virus ya Nipah na makiria muhuro wa India guku ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO rukiuga virus ino ni imwe gatagati ka mirimu 10 ari hamwe na COVID-19 na Zika ira iramurikwo na ubaciriri ni uhoti wayo gutuika ing'uki. Ona honge itiganite ikiugaga undu uyu ni urang'ethanirwo naguo, mabururi maria marigaine na India na maria mamukagira andu aingi kuma India ni mambiriirie kuoya ithimi haro-ini cia ndege ta bururi wa Thailand na Nepal guku muingi ukiurio witheme na irio thuku na umenyithie honge cia ugima wa mwiri dariri o ciothe cia virus ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Nduati wa Mwangi.